Yo, there's a boy. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV, ngwiraga haha niho muciĩ wigue wi muciĩ ngetwo mũrũ wa Kimani. Riu he video imwe ya nderitu ĩrĩa ĩragĩtuthũrĩte ndereti njerũ harĩa nĩ challenge aragĩkaga mwena wa TikTok harĩa akĩhorerete we, no rĩu ndeto ĩragĩũkĩra ndwara ciake harĩa nĩaronekana anyitĩte mũtwe no rwara rũmwe rwa gatagatĩ rũgakorwo rutakĩrĩ na latesth kana ndwara ici cia gũgĩbandĩka. Rĩu ndereti ĩno nĩĩgĩtuthũrĩte ndereti nene mũno, tondũ mau nĩ maũndũ ngakwĩra gũthomagĩra nĩguo maũndũ matikakiume kanua-inĩ gakwa. Tũrona Kenya daima kauga atĩrĩrĩ, kidole ya katikati ndio inafanya ile kitu, rudia mzee, respect si ya kila mtu. Agĩtheka harĩa hena cia kauga atĩrĩrĩ, kila mtu anaulizia kucha asifa hamjui ya katikati ndio huwa na kiherehere ya kutoka. Akiona reply ciake nyingĩ erwo tunawajua. Angĩ magĩtheka mũno harĩa hena Jusa kauga atĩrĩrĩ, I knew mnanichamba na mama boys na monire kari gũkũ. Gathoni kauga atĩrĩrĩ, an adventist hata umpe raga anaimba tu na lips, fungua mdomo wewe. Haya nderitu agĩtuĩkire wa gũcokera amwĩra ya hatujui kufungua mdomo yote, bora was zitoke. Agnes akamwĩra atĩrĩrĩ, kuja twende mugithi. Nderitu agĩtuĩka wa comment harĩa na emoji. Kuna mahali akamwĩra atĩrĩrĩ, mbona kucha katikati haiko ama wacha niache kufikiria hizo mavitu nafikiria. Agĩtheka harĩa mũno. Baroreti akamwĩra atĩrĩrĩ, hiyo kidole ya katikati kwani ni ya self love ya Masai Queen. Akamwĩra atĩrĩrĩ, zile love song Kababa alikuwa naimba TikTok kwani aliwacha after wachane na wakanairo vile team maombi tulikuwa na wakazania ati dedication to nderitu fear men at all cost. Nĩmo nĩngora ningĩ makomentete harĩa kumana na video ya nderitu. Hihi maoni maku nĩ marĩkũ? Comment na ũtuĩke wa gũshare.